Nderereti ĩgiĩ wuigananu wa ithabu rĩa atongoria atumia na arume thiini wa mbunge nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda, na igeria rĩa kuhitukia riendekithia rĩa watho wa kurehe wuigananu ũyũ rĩkoretwo rĩtarĩ na umithio maita merĩ, na mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ kĩroka riendekithia rĩrĩ rĩgĩtanywo gũtemanio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. President Uhuru Kenyatta rĩu akĩoerera nderereti ĩno na kũruta Ritana kũrĩ ambunge kuhitukia watho ũyũ. Mimi ningewaomba wenzetu haswa wajumbe, tafadhali tupitishe huu mswada na ndio tuhakikishe ya kwamba sheria zetu zinalingana na katiba yetu vile imesema. Ritana tarĩrĩ nĩ rĩikĩtio nĩ munini wake William Ruto, ũrĩa ugĩte atĩ watho ũyũ nĩ ũkũnyita itemi rĩnene harĩ kũhe atumia mweke wa utongoria gũkũ bũrũri-inĩ. 50% of our population, they are loyal, they are dependable, they are reliable, but they haven't had their fair share of leadership in our country. Our parliament is being asked to return a hand to our daughters, to our wives, and to our mothers. Riendekithia rĩu rĩa watho rĩa mwaka wa 2018 rĩatwarirwo mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Aden Duale, ũrĩa itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ watho wa maiganania nĩ wathingatithio. Igeria rĩa kuhitukia watho ũyũ nĩ rĩtũngĩtio ũregani maita merĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, ambunge arume makĩng'athĩria cikaro cia mbunge. Bũrũri ũratongorio nĩ athuri atheri, nĩ bũrũri ũrathua na kũgũrũ kũmwe. Gũthua rĩu ũcio bũrũri ndũgakinyĩra ũkũria ũrĩa wendekanaga. Na ona thegia wa riendekithia rĩrĩ kũhũrĩrwo kambĩini, kũrĩ na ngũrani ya kĩmeciria gatagati ka mũingĩ na atongoria matiganĩte, amwe makiuga atĩ kuongerera iturwa cia atumia mbunge-inĩ ta ũrĩa arĩ riendekithia watho-inĩ ũcio nĩ njĩra ya kuongerera mũrigo kũrĩ Wanjikũ. Wengine wanasema hii sijui itaongeza gharama, itafanya namna hii. Lakini ule mswada ulikuwa hapo awali umebadilishwa sasa. Na vile viti ambavyo tumeweka zimepunguka. Kaidini gaka mbunge rĩna mbunge atumia 76 na arĩa acio 23 nĩ agũthurwo, 47 makĩrũgamĩrĩra kaunti itiganĩte na 6 marĩ agũthukio. Mbunge ya Senate kũrĩ na atumia 21, 3 agũthurwo na 19 marĩ agũthukio. Ithabu rĩrĩ nĩ ta kuuga atĩ nĩguo gũkinyanĩria watho wa maiganania nĩ kũrabatarania atumia angĩ 53 mbunge-inĩ cierĩ. Na gũkũ atongoria ngathĩ cia igũrũ marĩ na matanya atĩ Ritana rĩao nĩ rĩkũiguo nĩ ambunge guoka mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, maitho mothe metereire kuona kana icanjama cia mbunge hetũku nĩ igecokera kana rekondi njerũ nĩ kwandĩkithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.